Kila mtu ajichoche kabisa na tukisa ningetaka kumaliza. Nĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ithambĩrio-inĩ rĩa gũte maĩ ma gĩko mwena wa Kang'oki Thĩka. Maabithaa kuma kambuni-inĩ ya ũheani na ũtambia wa maĩ ya Thiwasco magĩtongoria mĩhang'o ĩno ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ kuma Thĩka. Nĩ hĩndĩ ya ũhandi ũyũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Thiwasco Injinia Moses Kĩnya anĩrĩire ũkinyanĩrio gwa tabarĩra ya mwanya harĩ ũgethi wa maĩ, muoroto arĩ kũnyihia ũkunderu wa maĩ mĩberethi-inĩ ya aikari a mwena ũyũ. Kĩnya augĩte tabarĩra ya Danida na ĩrĩa ĩrahutia matũra ma Thĩka na Gĩthũngũri ĩgũteithĩrĩria hamwe na maũndũ mangĩ gũthondekwo kwa ndemu ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũiga maĩ mũigana wa cubic meters mirioni 14.6, rĩrĩa rĩ ikinya rĩa mwanya harĩ kũnyihia ũkunderu wa maĩ Thĩka. Na project ĩyo rĩu eh, nĩ yambatĩrĩte mũno tondũ design nĩ irĩkĩte oro na tender documents ciĩ tayarĩ. Rĩu tũrorete gũgĩikia kandarathi ĩyo nĩgetha wona yaheanwo, tũreciria mũico wa mwaka ũyũ nĩ ũkwerĩkĩte kũheanwo na twanjie wĩra kana kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ũngĩ. Na project ĩyo nĩ ya muhimu mũno tondũ nĩ ĩgũtwakĩra ndemu, ndemu ĩgũtũigĩra maĩ mirioni 14.6 cubic meter, na mau nĩ maĩ maingĩ marĩa marĩhotaga gũtũhe 70,000 cubic meters cia maĩ o mũthenya. O tabarĩra-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mwaka ũkĩte, ithambĩrio rĩa kĩrĩu nĩ rĩgũthondekwo mwena wa Pilot na gũteithĩrĩria Thiwasco kwambia gũthondeka thitima. Mũikarĩri gĩtĩ wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie mbunge-inĩ ya Kiambu MCA Joseph Mwangi akiuga thirikari ya Kiambu nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhe kambuni cia maĩ hinya na njĩra ya kũmarĩhĩra mathirĩ na kũmateithia ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Twĩ kaunti nĩ tũrageria kũnyitĩrĩra kambuni ici cia maĩ mũno, tondũ nĩ gũkora imwe nĩ cikoretwo cigakorwo na mathirĩ maingĩ mũno, especially mwena wa thitima, tondũ tarifu ĩrĩa marahũthagĩra, mahũthagĩra tarifu ĩrĩa ya tene, na ũkona tarifu ĩyo hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na mĩciĩ mĩingĩ mũno ta rĩu, tondũ okorwo nĩ Kiambu nĩ ĩtuĩkĩte metropolitan, andũ aingĩ mũno maroka mũno, rĩu ũgakora mbia iria mahũthagĩra harĩa, mbia iria marĩhaga maĩ, ona kambuni ici nĩ cira strain. Koguo wa mbere maramba kũ review tariff ciao na marakĩongerera ũhoro wa maĩ nĩgetha mahote kũheana service, tondũ maĩ ti kwendio mendagio, nĩ service maheanaga. Kumania na hau, kambuni icio tũcirutĩte mathirĩ-inĩ marĩa makoretwo nacio ta ma thitima. Magana ma mĩtĩ ya matunda na ya kĩndũire nĩmo marahandirwo ithambĩrio-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ, kĩoneki kĩnene arĩ gũtigĩrĩra haha nĩ hatuĩka mũtitũ mũtumanu. Mĩbango ya maĩ is tied to the governor's manifesto to ensure that every home has got clean water. Mwena wa Gorifa has been an area which has been neglected for some time. No, through His Excellency the Governor na kũrora manifesto ĩrĩa nayo and considering the fact that the WASCO is the water department ya governor, we have been moving to Gorifa. Ngwĩciria mũronire mwena wa Magogoni, we have laid about 5 kilometers of piping. Mwena wa Gorifa twina a very good borehole which is also having clean water. Mwena wa Gatuanyaga twina another area where we are having a borehole, so we are reaching every home where possible. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.